Na ni lazima tujipange, sivyo? Sacrifice here and there, na mwache uoga. Don't you ever think Kalonzo is a fool, because I've never been. Neither have I ever been a coward. Never. Uma muthenya wa guthimana kĩmĩario gatagatĩ ga atongoria aya, o mũndũ akĩgeria kuonania hinya na ũmĩrĩru wa kĩama gĩake, ona thengia ya gũkorwo marĩ na itanya rĩmwe rĩa gũkinyia arũmĩrĩri ao Canaan. Ũyũ nĩ mũcemanio wa ngathĩ ya igũrũ wa kĩama kĩa ODM. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, Kalonzo Musyoka, ũrĩa ũgwĩkinyĩtie onekana kwaga kwamũkĩrwo ta ũmwe wa atongoria a NASA, ũkĩrĩkana atĩ nĩ etigĩrire gũthiĩ igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwao na Raila Odinga. Na haha arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM matinahitha marakara mao. When you get out there and say watermelon, I'm beginning to actually enjoy this watermelon thing. Yeah? Ukisema watermelon, Kalonzo ana dance watermelon. Kwanza is a beautiful fruit. I will tell you the truth today. Mwenye kunipa watermelon was my brother Raila. So you don't even know what you're trying to do. We will change this thing ya ODM to watermelon if you are not careful. Aya marĩ erĩ makĩonekana o mũndũ kũhinyĩrĩria mwĩhoko na kĩama gĩake kĩrĩa arĩ memba wakĩo. We revamp the party na we regain the strength ambayo naona kidogo hapa na pale watu wanatushake. Tuonyeshe nguvu ya chama cha ODM. Msishangae kwamba Wiper can overtake you. Be ready. This is now sibling rivalry. No na kũrĩ ũguo, Kalonzo ndanaga gwĩtetera thutha wake kũgomera igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga, akiuga we gwĩtwo kĩguoya nĩ gũgũthararia ũrũmwe wa ngwatanĩro ya NASA. And kwanza lazima tuheshimiane sana. Because when you have, they say friendly fire also kills. Ukianza pale utoe sauti kubwa useme, "Kalonzo, wewe ni coward." What are you trying to do? Wewe unajipiga risasi directly. Mwena-inĩ wake, Musalia Mudavadi nĩ augire kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA nĩ gũkuoya ihinda, nake Raila Odinga agĩũkĩrĩra nyũmba cia mohoro nĩ kuonania ta ngwatanĩro ya NASA ĩharaganĩte. Sisi tunajua kuna shida nyingi, na hizo shida, vile wanenaji wamesema hapa, it will take us some time to resolve. It's a long journey. Hawa jamaa wamefanya vizuri, maanake tulikuwa tunataka kugonga hii propaganda ya media ambayo inasema ati yo NASA inasambaratika. Mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩkoretwo gĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ciama iria ingĩ ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA, cikiuga kĩama kĩa ODM nĩ kĩrenda harĩ ũgai wa iturwa thĩinĩ wa bunge. The resistance against electoral Ona thengia ya ngwatanĩro ĩno gũkorwo ĩkĩgeria kũgacĩrithia ũrũmwe, kĩũria kĩrĩa kĩnene mũnyiti mbaru wa ngwatanĩro ĩno ya NASA abataire nĩ gũkorwo akĩũria, hihi rũgendo rwa gũthiĩ Canaan nĩ rũgũkinyanĩra angĩkorwo ngucanio ĩno no ĩgũthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kao? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.